Reure kuri ogwa gweta gwithoboko ni suni ni ria gatunduri kwe muthuru wetwa makohoko amwe wetagwo hirari utare mukenu gwake ni makohoko ndiraigwa kundu wetwa makohoko ndana igwa Lawrence yake report kuma gatundu yes ni gatundu kau area ya githoboko yes hirari gachogore is not a happy man no amurakaria you see hirari is an old timer is living on benefits no he miaka okinyaga uri yakiria waigire keu waigite matuko magatene andu moyo ko na akiaugire etatanya muno yenjaga go njenjaga kana ngware iyo njege ya kurari icoka marima marenjire yake ya mumo riu hau niho gacogo gakireke riu ni kurora tuindo tugacoka radio gbo tondu tene wa tene ri abrindaga nyau kuria catering Keren haka kana Nairobi ikaharia Keren ndio ikaride yes ndio ikaine muno yategeria thungu tunyau to exotic breeds o ari breeder wa nyau no baka to baka ndakwiria he baka cia goro iria Persian cats yes na ingi hana ngari no ugacokia ithukia biacara kenderia muthungu mwe free influencer nyau ya gikara nyau ici cia gicenji yes nyawishire ya kigurumuki na kuhita ndingo gacoke kora maitho thiwa wajia ya ndingo no mwake tumume jague kire ndingo ne ya horia girofu ona kigurumuki gike giko gitune na kia green ri ngiria kiu ningi ne wacoka guiteka guoya ikoragwo ni heho riu akiendagia ke tonyau na kare ko to kwendie tonyau tu akire coka ni uga kagura kanyamuharia kanyamuharia riu ni arauga ni haha chetwo scheme hiyo muno atagate ka muka na andu wao kumufilisisha kumuhata indo yes gacogori kia koragwo nakio kana riu ndari nakio ni ari nakio kuria gwetagwo kimorori wempa kimorori yes ani kundu ku bururi urarahuka na miene eriku na kundu ku gwakuririe o rimwe kukunoka o rimwe hua na itonga burado iria ciegataga ikaingira na hau yes bururi ucio no arahukire ni mirenga riu ni akirega buroti hau ani marambite makarikanira uria magikaneana meke maundu 1 mangi mucie kwamba ugicorofe ya kumenya turakinyia ki arero hau gake kariri kena siringi ngima na njahirira ya mau 1.5 millions na mukania kwa tu akimwira ki akiwa garurire muru uria mukuru akekua kamwira atiriri ni athoko meciak acari uria ndacaririe gĩathi ya bakari ariko yes ningi githe wendane na Nairobi kuria kuri indo ni ethe indo agure kuria kwina raithi ona keciaketa ngabata arauga wene kwendia kwa ekwendia yes kurakioneka muguri na muguri uria woneka ri ni etanitio kiundu kihona kwa muka no family imwe yes kuragituika to no mundu mena rurira ari ogwo arenda gutwarwo kahora ri gwitikirwo atwarwo ke o kahora arakirwo riu naguo ri kahora ari no mwaka wambe onanie nditi yake ya kwanjiriria ya kwambia yes no hinya uria ombukagia ndege niguo ke ukumituria rira-ini yes arakiambara maigirira mau matano makirite ki ngiri magana matano yes na kurage tuka gwatigara riu mugima milioni riu ni wakuriha kahora ole pare ni amba makumba kia matano uratuke kuheo mwaka umwe arihe akorwo ariha o kahora ucio ni muguri serious na mugunda okiguro ni imwe ya document cio the mugatwara kwi okiri mukaiga kwa okiri especially okigura kahora tondu uria no endie o ukimurihaga ena mata nyumba ri no ke mundu kumukunjira ici no menya ciaku ni ahuthirire irigo gucokeria ni bara ni mwanjie ngujanio maraithio kwa oki no riu ri it is now 5 months since na gacogori ni kaiyo ni muguri uyu mbeca ni ciekire atia mbeca ni ciathirire ni ciakinyanire akiga pana isi milioni no ararihagwo kahora yes ayo mutheni uguthi wigananie mathabu maku
Uigananie tha. Tamsima. Turingithania na yakwa. Uwe pana. Na kia mwenda kuiando niki. Milioni imwe wale hanari. Karithi kucigana. Pana no. Ona haria muihuriro tamanya igethira ni wande ni watengera gutuheania. Paraize mani. Aje wikiro mathabu ona mutumia no kumaka. Tonde cie niguo guthiaga. Yes. Kumba gathurire. Gatiaro magira procedure maiguanire o mweri. Ni kagia to intertwining guku gatagati. Akamuhurira. Morio Mwangi. Nondu wa hari. Handu ndi. Hengo ikerie tiro coke haria. No kiandike. No andike nigera nondu wa ripo kiria ule kundi. Ai karaga akenyura. Mwangi. Oi. Uri okwa. Ndiokuo ndie na uru. Ndaiguo ngatu cienda nyamai. Cietia hehio mono wakahutiroi. No ona igire handu tucoke oha. haria. Something that wikiria. Mwangi. Oi. Ndirisha ndirandikithie kanitha na ni njambite kuiganai. Wina peptin. Ikio coke haria. Ati Mwangi. Neguawa. Ni baba gwa. Ndiria wiriga he kanyamu wande heire ngikundai. Na kingenia tondu gatire irumi. Ndaragiria rutamubia. Yakinya yake. Inya namana. Ndukendo manire shatu-ini. Ucoke oha. Oha ibuku-ini. Gacogo no arathandura. Gacogo karonio transaction. Full capital 50. Ginya cia tiru. Mukaoragia atiri. Twarikanire o mweri. Nie ngiona maundu maingi batie kuona transaction ithiete muno 10k. Ici ciothe. Ni ndo ici murihaga. Awahuragira. Uragira. Ajire na gathina kaje atia. Ndimubange. Tondu tukiandikanire mugunda. No mwandike maratathi-ini ri. Nie ngeka atia. Ngakimuikiria. Na ngacisi wa kirito ngeikagia na thimu. Na murihia na ena transaction ciothe. Wacimia ri. Kwa maratathi mau kumahitukira. Iri Mwangi. Tondu kiamba cia thoguo ri urehete ciothe. Icio tumite jini nyamburari. No uyu. Acha muthe anjirie ni kunjikiria namba. Mundu ucio ndimuikirie ngiri o mweri. Namba ndaguikiria ri. O gatatu ri. Mweri mweru kamuikiria ngiri ici. Ni turi undu. Gacogo. Na riu tondu wakirwo ni ngiri igiri. Gacogo wa niiri. Tondu wombana na mugunda wa uria wothe. Urite no kombana naguo. Jeni nyamburu uyu ri. Igitowe uyu tumirwo ngiri 8. Muthe anjirie atiri. Mundu ucio ndumaira ngiri icio igiri ri. Muru wa nyina ri. Ni atuthwo ni ni ngunda yake ni arenda cuma. Ici nginacio ni iriku. Ici iri. Ona muthe tondu haha ndio gacogo gakirite uguo. Tondu ario haha ri. Yirwo ici ciothe. Cirauga mace mukami. Ucio ni ugukirigwo niwe. Ni ndumia ndeyendagiria andu kegi haha. Ero mundu ti ungi. Yes. Ni ucio. No hau no gacogo karokirie karauga atiri. Ni mukujete kegi anjarie. Hau ni ndio na tukihiuririo. Tondu riri. Ndoiyeirwo hau. Njoi ya bombo ri. Ngiri 270 ri. Iyo ti ndemu. Ngenyuete ndemu.
Kalemeno yothe rwera rugimari ona tungecura nĩ rwathuri arĩa othe tũrĩ magakinĩ rĩ nĩ tũnyuĩte njohi ĩyo mũthee cikĩrĩ haha 270,000 no transaction ĩha wahũragĩra ũkauga tũtirĩ na ng'arũka Kalemeno rwera rugima nĩ anyuĩte ngiri magana marĩ ma 70 rĩ ona ũngĩthiĩ kũũria ũcio ũreta ndumia rĩ na nĩ nyine wa mũndũ mũhe gĩtĩo rĩ twahũrire mbombo ĩyo mĩaka ĩna kĩrũmanĩrio atekũrũgama Kalau kira keharuki na ithabu ĩcio nacio nĩ ciaku icio nĩ cia mwangi wa mĩtura nĩ ndamwĩra akamũikageria magana merĩ yahinde na ningĩ ndatheri ngathiĩ ngarĩa rwere rũmwe rwa mũtwe Kenyu Gacogo nĩ akenina kĩea no aigua matano marĩa akahetwo mbeca iria gacokanĩrĩirie na nĩ kũratuĩka nĩ thiru rĩ nĩ ciringi 117 atĩrĩrĩ mwangi tondũ tũrĩ hana thoguo ũyũ ici cia karĩa nduci nacio nĩ irĩkũ gwĩ kũndũ marĩ makĩenjĩra mathi gũcenjia rĩera makiuga ndĩmaikĩrie mbaũni magĩthiĩ karĩa nduthi icio ciarĩ cia kũhe we mwangi cia watigĩrĩ njoke ha o harĩa Dirisha rĩ cia kanitha kawandĩkĩte cigana na nĩgĩte mwe ya 10,000 na 2 wagĩtũmĩrwo 12 maita mana nĩkĩ ya mbere ndiathondekirwo wega ngiuge turu ĩngĩ rĩu wĩ catering gacogo wani ũthiĩ kwĩnjini nyambura ũcio ũtũmagĩra 2,000 o mweri ũmwĩre haraigire mũthithũ rĩ mũrĩage kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu gũkũ ndigũcoka gũkũrugĩra gacogo gatiretĩkia ainĩire mũgũnda ũgathira gathi kwĩ wakirire kaerwo nĩ maũndũ maya mothe gacogo ndĩmahĩtũkĩte na ngĩgerania na kĩ na maria ngoretwo ngĩikiri we ona wĩna mbeca cia mũndũ ngiri na ite igũrũ ena overdraft gacogo nĩ akĩrĩa kĩanarua ena nginya overdraft mũihũrĩro ndamenya aigĩthire aigua atĩ mũthenya twakĩrĩkania atĩ tũtirĩ thire na kinya excess ya naita igũrũ nĩ mũka ũmenye kũrĩa kwa mũrutire mũndũ ũcio mbeca ciake ti ũguo ũregambithio kĩnihagia haha mũnyitanĩte na andũ anyu mũhore niĩ no nyue ndemu bombo kegi nyuĩte rori cigana njĩrwo merĩ ma 70 ngalirwo na rita Oh yes. Reure. Nĩ twaheanĩte haha analogy ya rĩrĩ ya mataoni marĩa ũngĩkorwo kĩmũteti no ũteng'ere kidogo. We marked them. Na kũrĩa twaia makire rĩ tũtirabatara kũ back our claims tondũ maũndũ nĩ makoretwo makĩyumĩria. Kũrĩa guothe twaia makire politically. Yes. Hotspots. They have been resonating with our analysis. Tũraikaikara. Yes. You see them on the news. Okay, gwa Saracia Western o kũrĩa twaugire nĩ kwenyeragwo enyerete nĩ akima mũndũ rwa bico. Yes. Nginya kũndũ kwa hũrwo gotora igũrũ. Yes. Tũraikaranga ũguo twamwĩte ũhoro wa Meru marenyeria mũgathe kĩmĩario
Okay, ya maki kondo gwetagwo Kisii. Kisii is the latest one to actually live up to our opinion poll. Salamu alaikum re. Oh, Machogu. Machogu re. Yarati ruothi ya ne yarati. Ayo kete guthoma ndumiriri ya sirikari kundu macakaini. Kundu manari macaka over the weekend. Yes. Na nira gitumitwo na ndumiriri ya mutongoria wa bururi. Marakigoma na mathiko-ini. Yes. Wasiri wakapatana na governor. Yes. Na kisiasa ni kama hawapatani. Ni vizuri kumbukike kwamba unajua watu wengi Matio hata Machogu na Simbarati they were on the ballot in the gubernatorial polls ya Kisii. Nio macindanagira gite kia governor kuria Kisii. Yes. Simbarati na ODM. Nake Machogu na Baru. Na Uda. Kurumanio uru muno. Akirigithio thi na akiribaribo. Baru ya hurithirio atigeirwo Victoria iria-ini. Tona according to the statistics you are showing me, Arati anakindo 68.7% of the votes. Machogu aina 20. Ari na baoni. Unaona auna niro maita maigana? Maita matatu. Matatu na kuna. Yes. Kwa ndocio ndigo cia no ambiro yekeria Machogu. Nake Arati akirakara makiria tondu riri. Ni aringa mundu. Acoke mundu ucio oyo iga iguru wake na atomwa muthigithe. President liwo ule wacinda. Yes. Amwambararia murehe national level. Yes. Na mwe gitikia waziri. Na acoke arutume utuike oka ground ya tumo kumuthigitha. Riu nake governor no nginyomie gicoka. Anu Simbarati nake ndakirengaga fuaya. Ucio ndarengaga mwaki. Yes. Huyo ni moto mwenyewe. Machogu one ne buthuri thai miaka ria ni horio. Ayo no ayoti reu. Kevela nake uria marang'eng'ana nake ri akire nayo ri ona ngehero te tini etheria ri ni akwambata kirima-ini acoke na mbura. Oh. Arati nake damu moto. Yes. Fire. No athake na Arati atuikanirie githii giothe akorora Kenya yothe akauma nginya Africa agathie Far East akaikia Muchaina. Ucio ti kahora. Yes. Na Muchaina ucio wake ni aragia githii koratha kana mundu wa muhiriga ucio aruga makauga abaguchimu ni mwatezo Ngui Ya no muri. My name is Arati. I am very glad to be here. Abaguchimu ya muri. No makoria no turi. Mbuya muri. No turi. Tineho. No turi. No turi. Abaguchimu Mbuya muri. No turi. Yo botu mwe wa Simba mochinku. Abaguchimu Mbuya muri. Mwana tocio tu agocecwo nake. Ti kahora. Tona ndiye moyo kuhikitie Muchaina. Athungu Yes. No ti Muchaina. Muchaina tuthie turatwara tugira igera kuo ri. Ndiendera igua. Yes. Riu Simbarati ni aromeirie Machogu ground kidogo. The water funeral. Irari gongona ria mathiko. Yes. Nginya Machogu araboco kuma ritari ithiru. Yes. Arauga atiri. Mambo ya kubate gwa shilingi 400 ni push kubwa sana leo wewe wacho chinga. Kirio munwai. Mogithia kwete kirio munwai, ukira kiria munwa. Munwa cia wena guo. Omondo munya matokiria munwai. Kei. Orio mondo musa.
Wewe jezi arati. Kirio mwanao uashiri wa shanga. Salamu alaykum ndio uashiri. Ni ushenzi. Upeleka ushenzi huko kwa serikali. Hapa tuko kila ndio baki bwana. Kiongozi wetu hapa ni arati. Ai kijana wala ndo yake. Sasa I think we can leave hapa tutakimbia. Well, it's hostile. Tutakimbia kidogo. Ni vizuri tuchiondoe. Uliko tusumbuane hapa na huyu gavana. Unachua huyu gavana saa zingine atumii. Nyamaza bwana. Ona kocha tuambia ni unatuletea mimi baro. Yathire kwira anake macoke mwena wake. Wene mathondekeire ma university na ma college. Yes. Mwena matiramenda. Mama yetu nduthine. Mathie uthi guku marayo kiamana. Na tupekea university ya Shangapi. Toka hapo. Toka wewe mzee. Wewe mzee bwana toka. Alikanyaga makumbwa kidogo. Alikanyaga kubwa. You know Simba talks very calm. But in between his calmness, the language he employs is seething fire. Simba unakemenya lake no mundu wa bujori. Yes. Aroga bakwaria rugire atiriri. Nari ko Machogu haha. Yes. Ni mucokeria haha 1-on-1. Diro nake. Wathi niki ago mundu rume. Arauga mundu ari ngire akiunanira kura-iniri. Aroga kumwira andu. Agasho mambo ya kupatiwa shilingi 400, shilingi 300 ni opush. Hello, wacha ujinga bwana. Nyamaza wewe. Wewe mshaka. None tondu rake no mutetiri akirugamaga kuu ri ndakiagite wandu wake ground iyo nare akihuthagira hindi ya siasa yale maramuhe intel on the ground munene kaba uwe jomokire aroririe mkuu batali ipo umechiondwa hapo ngiaivishwa amesema hiyo mkutano wengine utakanyaga hapa utaenda mguu amesema atakorarulia rongi vile walilarulia Ruto siku nyingine. Wakati tu Nairobi mheshimiwa katu Nairobi sunguka tu centro mashule za centro hapa kwanza waje moto wepoe. Ichesi ya kabana wanataka mchezo. Chesi ya hapa usikuja uyonga tena nayo bwana uacha. Uacha usikuja sahi. Hata unajua sita ni wewe utakuja ucho ikianza ubebo na magari yako na county commissioner upaki ukituangisa. Sisi ndio tatu wangu oyonga. Weka tu huko. Chogu. Bwana salamu alaykum. Yani. Peleka hiyo siasa yako Nairobi. Hiyo ni siasa ya push. Mekuja hapa na ndege utotize. Dagota. Ota kofisi ya kawaida. Muhe ochuru. Na mikoro ya ngima. Mikoro ya ngima. Na ngima yonyene. Dunia anaonekire. No ta office ogi. Yageso kyote to you know reorientation. Yes. Mesida machoke back to service. Yes. Achoke service ginya training ile wa fresh. Ndio ai sema ndio serivia ni sigi
mudhukia ke kimudhukia hakili. So that officer dog was found na ameweza kujiunga na kikosi tena yes na kenora keigiro abe akehea go irio yes atutiririo irio acokie hinya tondu tha ici ri ti muthigari ungihota kuruta wira uria gubatara ini na ingienda muno kumenya aronekire ku na ni ku au to kwa mundu aronekire ri ni ngwicie mundu ucio ni athiete Kahenya kaneri uriro yes ondo Ngui ni twamuire value yayo ni 500 yes but it was found kodi aronekire ni wega nigo twakuruma au ajaja tunaweza pumua baba umbo inaweza fanya watu wakibishwe sana. Hiyo Rex hapa alikuwa ametuzia uoga baba. Njeti baba imeleta sida hapa. Tu kwa hata tunapata usingizi. Unasikia tu nje wanatafuta umbwa. No kangarague nako. Jeti. Nemo tutonogera barure. Dai tofa utina seferiani. Akiona Ngui no Ngui. Ngui. Ndio na muthigari ungimutia no kuhinja. Yes. Leo nirakionekire. Meweza kuiunga na kikosi. That can be authoritatively reported. It was actually found roaming around the areas. Iyo na birethero nginya veterinary. Wacio. Na makirore wega tondu kwi Ngui nacio. Ndona cio Ngui no ire intelligence yacio. Kwi Ngui ikigwa ni kurethanwo itike ritwa riu. Ethori moega. Yes. No andu na turioge muno we are the pyramid intelligence ri. We are the highest. Yes. No you are mundu retikaritwo ria mundu kundu kurari yo ri. Endie. Ukamwe no yo. Niwerethwa. Yes. Ura kono ya itura. Era tekira retwa riene. Kweto no jeti. Era ruta rurimi. Maikara na marigwo niki. Itaranungira kire batie kunungira. Makarigo rero enungira suitcase igwe kana ina mihadarati. Eka kwa suitcase ni imwe. Mahingura makora ni nyama. Kana matumbo. Makwani lakini weli jeti. Ini jeti letu weli. Ini jeti le jet. Nina jitete ni twale ni Kuria thina. No Ngui cia borithi ciekaga oguo. Kaundu kau ni ka Ngui cia kiria. Cia meci kau. Iyo ni mitugo ya maimba. Na eka oguo nigetha igukenie umenyurire kiria uraria. Ni kuhita ngima. Ngui ya borithi ndukaigue kiamba. You are trained officers. Yes. Mujeti akirorwo. Ya korera ri tomia mundu. Iretika. Kana aria mareretwo mumenye mwa ucoka nake guku. Mutigacoke. Imarakionie mundu mwana marakiga yo jeti. Oka. A jeti. Ukuwa jeria na utha ici were wi wa bande. Na menya wi jeti. We jeti we. Yogu. Abe kone una wa bande ari ao. No ici ngine ciuyu. Ecimenya Ngui tare ya kikosi. Yes. Zicemanie. Yes. Chimera. Ai. We. Tujui sana lakini tuoni. Atukutambui. Ulironekire. It is back in the forces. Leo korone ronekire. Matalo maitu morete uguo ningi tutingikena. Mau ni itio ne bia nyingi. Ona gutuike ngi ona muguri ndio tutingirwo. Nwe makani kama ya muno arugongo rwa gwitu. Utie kindu ngimwira akwira. Gutire. Wao gutire kindu kwagaga. Ai. Othie ngirogoni. Gutire kindu ngiro gutiri.
ati ũragia ũkĩrwo nĩ Audi no nĩ cingĩranaga ĩkagwo ka modification kani tũrengagwo haha ũguo nĩwona igego rĩmwe yakwĩra atĩrĩrĩ ũthiaga ũgetia stone guard ndũ stone guard nyene ĩkoragwo haha igũrũ mambarita ma kũgũrũ-inĩ yes ĩkagwo biũ mathiaga harĩa Kenipoli nyamũ ĩgaturwo no kareherwo gatũngi wega ĩno mũnene ĩna maica ona gũkĩra ici ingĩ yakwĩra ũthiaga ũkaigua atĩrĩrĩ mwĩna exhaust cia micron ngari ĩrĩkũ mũnene rĩu he rĩrĩ wathiĩ ngaraci rĩ he makanika marĩa makoragwo akwaria nawe na he wĩho ũtokĩraga he meho matokĩraga na gũtirĩ hĩndĩ atakoragwo atekũrũma kanyamũ me mĩrĩ acio rĩu nĩ supplier they don't do the dirty work oiyo rĩu nĩ mwene ũhoro me tũnyũmba tũnini wona thiũrũrũkĩtwo nĩ mbũrũti na o yothe nĩ oĩ nĩ yake na ingĩraga ha iria ciendagio nĩ ũrĩa etagwo atĩ mũini ũyũ mũrata witũ twendagĩria spare rũirũ mwarimũ Elijah rĩu mwonaga mena tũmĩrĩ na kabuti ka bururu gataragoma na ibungo kadastikot gataragoma na ibungo aikara hau thimũ-inĩ rĩu mũndũ nake agĩa mwĩrĩ rĩ ndahotaga kũrehe moko merĩ thimũ-inĩ ona customer okari he team ya kũmũnyita ũgeni na kũmwarĩria wega na system ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ũguo nĩgetha o mũndũ arũme kanyamũ by the time you get to the dealer ndũkamuona hau aikaraga hau eroreire woka mzai ndio ni aje adrasaria oxygen sensor ya Subaru ino wĩnayo kana ĩngĩ aca ĩ mũciĩ WRX yo nyamũ tũkĩrĩ nayo tatiga mũrĩ oxygen sensor ya WRX mani yo na mũroire kwa mũngai rũgũtwarwo kwĩ mũngai we ũguo mũnene rĩa mũrio hau ngũrehere nyamũ ona ũguo aiwathi kwa mũngai monga yaje oxygen sensor if ya WRX kuna kaso yakinyia WRX ndo nyuma ya mwaka rĩkũ Jamuna gira shesh namba. Aje matioka. Na bajeri. Wala ahora ya dimu harayo. No, that. Ela yuko. Mwana yule pote. Mwana mali mudole kera da kwero mwana yule pote. Jona customer witũ acha nyamũ ici cioneka ũngĩona guororete nginya kũrĩa industry area akaga athiĩte nginya Shamas ũyũ kaigua spare agĩte Shamas pinyoneki no ĩgĩrĩire oka karĩwe rĩu robot mũnene nyamũ yaku ndagĩka ithano tu ndegũkũra nĩnyoneku ndagĩka ithano kĩhũre thimũ Maji. Oi. Yana kile. Mwana nyamu ya da 50. Heftali. Na gutara wega ngwire atiriri kuu twamiona ri ni kwa muhindi riu ni mamanya muhindi ria Ngai aguo rangiya wenderio psychological appeal magiga ni muru wako ni mumuhuthagia iro nginya wiro nyamu yoneka kwa muhindi na ichi igere tu adaiwe mwone oyo mwone jigire custom raigwa riu haria haroka ndugatwarwo kwi Mungai ona tore maya ni baki actually
Garage-inĩ rĩ we ndumenya indo kũrĩa ciauma we no indo wona yes ona mũndũ kana housing ya number plate ndumenya indo irauma kũ ona rĩ we ndumenya wacio oka nĩ kĩndũ arehe ona waingĩra gakonia auga clutch plate ya Hilux na sawa ni sawa okwaria ojo nake ri no hari okiria ri chain ya ndwa conveyor belt ni garage ni hona ya family gari gikauga yume yes eko huritie chain ngima you get ni aturwo yes so kaiwa gaderere we saira oi ajokeria kinuthia kia gas gikoma muthenya ta kirimu kerio para yo kana stongi turia tui gas tongi to ko solito ojoke wete jaruo iria cia body tajaruo cia body aikamba ria waya Rugoke no ria acio gagoe kari utha ciothe ewe wa gas sina ao cine oigire nginya thiini nigukwira ni nginya bora ngari yaku yoyo na naigirwo jekiria yo yaguo igacoka riu jeki ikeherio igategwo na iria cia kwana ta igiriro hau riu you are at their mercy nyamu hau riu ethieta operating table no ria ndagitari ariuga and you see no makarika no andu wega tondu matikoya mathina mothe ma ngari nduka give up he no ngiro kira ngari yaku irabatara umetiranie yes uge bora ni kinya muci yakinya muci ri ni kuhumuka aba makwira atiriri ogioya engine ri oikuoya na jeki no ngai no mwaka twambe tumegia atia yoke iguru twahure engine jeki nigetha ngia yeke atia tukuruta mounting ino mwendo ramenya wega matirakwira ati nyamu no hindi ri iguru hau eretia ngia yothe ya nduka noga ukahura thimu ugikaigua makanika wa muhura thimu wakwira atiri muthuri ni ugwetha mbia that is the beginning of trouble ukamenya mwirorete icia kai bote yo niki ya kurakara muthuri ngari yaku ni urarekereria yes utha iciri tokira plate ni wire ga off road aje ndede na ukura ikipia ngano wakihorithirie muno tondu wa muri ya mwe yothe niki na negonyete shaft no ari gonyete shaft twatiga shaft yo guo ri ekugonya ngia maego meke atia egwetie ngia muthuri githeti ugure amu andu ane more yagira mundu muno riu ukierehe ukirore ngecia kuitheti cio ici yokore yohoranitio ndio mutianjirite no mounting itheri ni riu thina wa ngari ukawirutite muthuri tungiakuora tutingiona ki ikiona thina rio ri ona andu mokara tukonia hau andu matigaine riu out the ngetinda hau ona oya gathimu uguo aba akoya gitamba yake omehura uyu na kaluta thimu mondo wa shati ama oi reke oraria tawe toro era oxygen sensor ya purado
Ocheseza ya Prado. Ojoke uke na terminal ya left. Ina waipa mota. Prado eno kiri ya 150. Waipa mota hiyo kana sio. Na uria siroke hau. Kaba kuma. Okari. Ukereka kale computer ya matawa. Kaya muyumba. Kohere nyamugu. Na kwaro no meta iyo indo. No magotindie ku the whole day. Practically. Yes. Matidio to thimu ku. Kindu kiu kumbe andu ero tikione ku. Hi kindu kiu kirirwo na ikuru. Itokere ithio ku. Nyamuniro kamuthe ahindi ni mari procedure. Ungiona guma na order nyingi. Ndo thia wakora ngari yaku kwanja ru ngari ya terminal hill. Ndo thia wakarigo kare ngari yaku marugaga tondu ukoro me akirungu. Arafu ira atendwo ni a team of mechanics. Yes. Okay, gwa amwe mamba kurugamia amwe marekie hao. Ugacoka heondo magutha ngari nyundo ukamiguira ruo ukarigo ino no ngari yaku iraguthwo nyundo ekainaina kivara we heo mwonyita tindo ya ukamenya ni atuikire ya nyundo ona we hau ni makura atiri Nzai na ocera cere kido ha heri wa muno. To ni mamenya ni ugutio kurituhiro ni uri aranuru. Ni uguturwo ni ngoro. Agura egutha. Kana wathane mission iyo yothe tuike abandon. Yes. Thino cio ikare. Ni wa tindo amesesago. Na matimisaga. Oiwa. Abarere ya hare andu anyu gathukira. Atirire we. Zero. Wala muthungu uyu haria heo kiria chapo hau na tumatumbo tore fresh. Uri utararagia. Weherere ki? Weherere si. Weherere ithinjiro. To wa ngoro ki? Ngoro huthu. Ela kura ndio ngethi garage. Ukore gari yaku yohoranitio. Origo ino no kari ya juu. Ya kura atiriri. Waja hedo makaniko murate. Engireka rucio thaa cigana. Thaa thita ĩ sawa. Thaa thita nyamu niyo kĩruta kĩ? Kĩruta gũkũ. Ũrathiĩ kũ? Yathi Meru. Gakorwo ĩ sawa. Akĩrĩ okuoha rĩu nuona plagi ici. Cingĩrĩte rĩ. Ici piston igĩrĩ tu bas. Wakinya hau thaa thita ũkaikara. Ũkĩra bocera cere tũkorwo twarĩ? Tũkorwo twarĩkia. Ũkahũra thimũ gĩkinyĩte kũ? Mũnene no one ngari ĩngĩ. But somehow, some way, they always deliver one way or the other. Yes. Bora ni ukona ciringi. Tono uritio. Na nake makanika hana kinyuthi. Mundu kumucenjia ni hinya muno. Yes. Gucenjia makanika ni gumu. Ni ona ukiria ndore pio mahingure ngari yaku. Yes. Waje urona makanika we garage. Wone mbere wanjirie no mwe. Waje okaigwa riu ni ambe hura uiro ukona haina mangi eri hau makoma ki exchange ke notes he kiriga kiona kaje umo ni atiriri merungu ino ke kora wekira ni te cigana Siko idatu nakirida da tomangai Tetoria Eta Jackie. Okay, man, you are in for a...
Kuria rũgongo rwakwa ndege nĩ roneirwo engine. Ndege by the way ĩrĩ o mũgũnda. Ĩrĩ o shamba. Ona mbica ngũtũmĩirwo nĩ my friend wĩtagwo Hira rĩ wa itũũra rĩu rĩ. Yes. Ũmũthĩ nĩ gũgũkĩte rĩu ndege ĩngĩ. Ya kũng'etia ĩno yarwarire. Ya kũng'etia rĩu mũrwaru. Kũringana na andũ a itũũra marauga ndege ĩno ya ĩ shamba rĩ. Ĩno yombire hina hi last week rĩ. Atĩ ĩretia engine. Nĩ yaharia mwene. Yani andũ amathia mamenyete nginya rĩu ndege ĩgĩtia engine. Andũ a itũũra marauga ĩno ĩretia engine. Na marauga goka kuohwo rũciũ. Ati 7 yero. Kone ukĩte o ndege ĩngĩ. Ya kũrora ĩno ndwaru. Ngwĩciria rĩu andũ a rũgongo rũu rĩ nĩ mahũnĩte ndege ndigũciona kwĩna excitement nene. Rĩu mũndũ wothe ũrenda mbica na ndege rĩ thaa ici nĩ mũhũre. Nĩ ahũre. Rĩu no ngĩhũra post thaa ici ndũngĩ wau. Wa Naomi rĩ. Naomi. Gĩkoya gũtirĩ guoka ndege gaikara ũguo. Ona ndigũcia nĩ ũikaraga kũgĩoka rĩngĩ ikara gĩthemba kĩu. Ndege gapakwo ihinda rĩu rĩothe. Ĩkarara. Ĩkaroka gũtinda na ĩkarara rĩngĩ. Ĩretia engine. Yandĩkirwo Maathai wa kũrora. Ĩno nginya gĩandĩkirwo security. Weci ĩrakĩrwo tondũ nayo ndege ti ya mbeca ndururu. Nĩ ũhoro. Amoni karauga atĩrĩ ta moria hihi marenda engine mũhĩrĩga ũrĩkũ ya kaburaita kana ĩno EFI. Ĩyo ti G2 aringi. Agora nona ĩkũyũ aya matũthikagĩria gũtirĩ gũtingĩaga ũngĩonera nyamũ ĩyo engine. Marũanĩrĩra atĩ nĩ maretha engine. Ĩngĩoneka tu. Akawaya. Ĩngĩoneka tu. Mangĩũria nĩ ya nusu ciri. Kawaya thimũ 4-5 rĩ. 4 tu. Angĩkorwo na engine. Nyota. Mararuta cigana. Rĩu anyota moria munene nĩ ya shaft ya left kana ya right. Nĩ marakinya 17. Ĩrĩa ĩroneka nĩ ya 18. No tũngĩaria nao rĩ. Ĩna D-Flock. Ĩroanĩrĩrwo atĩ nĩ kũrethwo engine. Andũ aitũ nao nĩ ahiũ. Ũngĩona nginya ciambatana ũngiigua Joramu agĩkomba mbatia ng'ima. Ũigue ĩkĩrwo magego nĩ ya magego maigana. Ndũngĩthondeka mita ng'ima hua. Ndakũra mangĩhĩtanĩra hau. Tondũ imagine engine ya ndege helicopter rĩ ĩna profit margin we njega. Ndona rĩu nao ene kana kambuni na ene ndege rĩ ndigwĩciria no makĩgũre indo from everywhere. No, of course not. Ai akũrora ũrĩa cirauma. I'm very interested. Wotha kũigua yanĩrĩrwo. Itiendagio ng'imi ciendagio per piece. Aguo rĩu tũtingĩmenya wega. Rĩu gwĩtambai nĩ gwĩkĩ. No kũratuĩka rĩu ĩgĩtuĩka atĩ nĩ engine tanjĩrwo kũmĩrebuild rĩ nĩ kĩndũ $300,000. Ũcio nĩ mbia cigana from $100,000 to $300,000. Njerũ engine mũkũikũ. Koguo ĩya dollar 100,000 rĩ times 165. That's around 16 million. Yes. They are about 16 million to around 50 millions. All 16 million logi autigirwo mauwe broke. Broka nĩ kũrĩa matano. Mahoreru. Yes. Rĩu mangĩrekia federal nyamũ no tũgwe kaburi.
Aya, ndo athake na ndu guku no yume nginya Dubai ne kinye. Very fast. Narua. Ne guka kwanja na ndege. Yes. Guke gwite hau. Anyway, ya be ikarange ku. Alo araigwo na ihere bitiragera hau ne marahuni. Mwendete ndege makahuna. Wari ahuni. Eko ihe itare ira cia tindire hau. Ai. Oh yes. Ene.